Andũ arĩa maikaraga icigo-inĩ iria hakanĩte na nyanjara na kũrĩa nyamũ cia gĩthaka cikaraga maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici iria ica ikuhĩ ikoretwo ikioneka mĩciĩ-inĩ ya andũ. Kumana na wagi wa mbura kwa ihinda iraya, njũĩ nyingĩ iria ituĩkanĩirie nyanjara-inĩ na mĩtitũ-inĩ ithiĩte ikĩhũaga na gũcũngĩrĩria nyamũ ici gũkua, na nyingĩ ikĩambĩrĩria kumũrũrũka gũka gũcaria maĩ na irio cikaro-inĩ cia andũ. Thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado, njogu ĩno ĩnyitũkĩtio nĩ mbica cia CCTV ĩkĩriũnga mathaa-inĩ ma ũtukũ thikũ 7 hĩtũku. Na thutha wa kũrereteka kwa ihinda rĩa ndagĩka 40 mũciĩ-inĩ ũyũ, njogu ĩno ĩracoka kuoneka ĩkiuma, mũnyaka nĩ gũkorwo ndĩrakorana na mũndũ o wothe, na ũguo ĩrauma ĩtathũkangĩtie kĩndũ kana kũguraria mũndũ, onayo nyene ĩtagurarĩte. No mũnyaka ũyũ ndũrĩ na nyamũ ĩno ĩrĩa ĩrekũĩrwo nĩ hiti ĩrĩa aikari a itũũra rĩa Kamandũra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu makorete mũkĩra-inĩ wa barabara ĩkuĩte, gũgĩkũĩrwo nĩ thutha wa kũringwo nĩ ngari ĩgĩkĩra barabara. Ofisi wako huku, tunaishi na wao huku na KWS wakuja wawashike. Ni kuomba hawa watu wa wanyama waangalie hizi vitu juu zimekula vitu zetu sana, kama mbuzi zangu zilikuliwa mbuzi 3. Kũringana na aikari, tharĩkĩra cia hiti nyeni kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa ng'aragu, aingĩ magĩtara hathara ya mahiũ mao kũragwo na marakaĩra rũhonge rwa ũgitĩri wa nyamũ kũrira nyamũ ici kuona iramagagia ũtukũ na mũthenya. Mimi mwenyewe nilipata hasara. Mbuzi zangu 3 za maziwa bana zilikuliwa na hii kitu. Na watoto wakienda shule wanahangaishwa na hizi vitu. Watusaidie hii, watuangalilie hizi vitu, hizi wanyama wa porini wasiwe wanatukuta kwa wetu wa nyumba. Maka yao tamaya nimo marĩ kaunti-inĩ ya Kwale, kũrĩa mĩthemba ĩtiganĩte ya nyamũ cia gĩthaka na makĩria njogu koretwo ikĩingĩra mĩgũnda-inĩ na gũthũkangia irio iria itigarĩrĩire. Wamekuja mwaka huu ni watano. Ninapolima mahindi yangu hata pojo ndio wamevuna. Hapa nimeshikilia, walikuwa wameng'oa pojo zangu nusu heka. Na sasa hii leo usiku pia wamekuja wamevunja mindizi, miringa, paka makonge yote. Inegene rĩu ũkũigua nĩrĩo rĩratũnga mũndũ matũũra-inĩ maingĩ ma Baringo ya rũgongo, kuona ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩrutũrũrĩte nyoka marima-inĩ na imamo-inĩ ciacio igoka gũthoria andũ mĩciĩ-inĩ igĩetha maĩ. Hiyo manyoka iko hapa ni hiyo papada, cobra, hiyo ndio ile mbaya zaidi. Na ukiangalia hiyo nyoka ni ile wakati wa dry season inaanza kujitokeza sana. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 andũ matanyihĩire 300 nĩ marũmĩtwo nĩ nyoka, 6 ao magĩtorio nĩ ũrũrũ wa thumu wa nyoka na gũkua. Wakati wa kiangazi kama hapa saa hii, hizo nyoka inakuja mpaka manyumbani, zinaingia manyumba ya watu, na sana wanakaa karibu na mahali watu wanapita. Yaani hii mambo ya tunaita barabara ya miguu. Rĩrĩ thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya ũheani wa ũteithio wa irio, kĩhonia kĩa wagi wa irio na maĩ kũrĩ nyamũ cia gĩthaka kĩrĩ mbura-inĩ ĩrĩa kũringana na ataaramu a ũcenjia wa rĩera yaya kura mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. No mbere ĩyo thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa gũtwara maĩ nyanjara-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.